Githurano gĩa gucagura andu 6 a kurugamirira uheani wa rutha rwa kwendia irabu na nduka cia njohi mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu kiraihũirwo ni mbugĩrĩrio, thirikari ya kaunti na endia njohi makiorotana ni undu wa gicanjama kiu. Thirikari ya Kiambu iroiga ati endia njohi mararehete andu ao mathurwo na mathurane niguo magathikirwo andu mangimenderera. No endia njohi makinyururia uge wa thirikari ya Kiambu moigite ati Waititu akihuthira ma MC atano a Kikuyu marari na maritwo ma andu aria marendaga maheo wira ucio ona mbere ya ithurano. Mbĩtĩka ĩno nĩ rũrenda rwa gũkinyithia thĩ watho wa Waititu wa kũhũrana na njohi mwena wa Kiambu, no ũgatuthũra mawoni ngũrani. Mwena wa kĩbicoi gĩa Komothai kũrĩa ũnyui wa njohi ũkoragwo ũkĩrĩtie njano, anake, athuri na atumia no gũkumia watho ũyũ mwerũ nĩ ũrĩa marauga ũmateithĩtie. Gũkũ nĩ tũratoretio nĩ njohi mũno, especially ta nĩ ndĩrarĩ na ciana ithatũ na nĩ irahanĩte ta ingĩharagana mũciĩ nĩ ũndũ wa kiugo njohi. No kuma thirikari ya gavana Waititu yaingĩra, Ngai nĩekĩte manene. Ndanyua njohi ngamaruma, ngameta nginya magui, no rĩu akenaga ona hwaĩ-inĩ araheire gatheri na gathani nĩko kandairie. Na kwaca gagũtherũkio. No mũbango ũyũ ũihũire ciũria nyingĩ iria irorio na mĩheehũ. Ũtheremetio wodi-inĩ ciothe 60 kũrĩa anake 100 kuma o wodi arĩa marerĩkana mararikĩte njohi nĩ maraiyũkio nĩ kaunti, makaheo irio cia rũcinĩ na ranji o mũthenya, na mararuta wĩra wa gũthondeka mĩtaro ya maĩ barabara-inĩ, magatũgũta nyeki na gũtheria ceceni-inĩ itiganĩte cia thirikari, na makarĩhwo ciringi 300, kuga atĩ o mũthenya o mũndũ wĩ mũtaratara-inĩ ũyũ arahũthĩra ciringi 400. Andũ 100 kuma o wodi 60 nĩ andũ 6,000 makĩrĩhwo ciringi 400 o mũthenya, o mweri iratimĩra ciringi mirioni 62 kaunti-inĩ ĩrĩa ũngania wa igoti ũragwa na njĩra nene na gũtarĩ na mũtaratara mũrũmu wa gũthũrima mbeca ici. Utaramba kwĩyũria kana maramagucia mamarehere wĩra-inĩ wa gũfieka-rĩ, twagĩrĩire twĩyũrie at what cost. Can it be audited? Nĩrafuata procedure iria cia thirikari cia kwandĩka andũ wĩra, tondũ ũngĩthiĩ itũra rĩaku ũrore kana nĩ andũ marutĩtwo njohi-inĩ makarehwo, ũgũkora moete andũ ao makamatwara mawĩra-inĩ mau mageta andũ ao rebi, no nĩo marethera tũmawĩra kũrĩa. Reke njuge andũ aingĩ me irabu matirakenio nĩ wĩra ũyũ, tondũ rĩngĩ nĩategetaga mũndũ nĩ ekũmũkora rũcinĩ amũcomore roko na ndanamuona rũcinĩ. Rĩu gathiĩ ona kũu community ũgĩthiĩ na bara nĩ maraiga nĩ tũrathũkia wĩra wa. Kuna wale wanasema ya kwamba hawa vijana wakilipwa pesa wanarudi kukunywa. Hakuna kitu kama hiyo. Hata unajua sasa labda ni kamuojo lakini si kunywa kama zamani. Hapana. Ũgakaga kũruta mũndũ ũmũthĩ rũciũ akaroka athi akahate rũciũ akaga. Ndona muhoni wa muhe cia kunywa njohi nyingĩ. Iyo tiyo dawa. No andũ aingĩ a Kiambu maratetia itua rĩa gũtũma mbara ya njohi yonekane tarĩ ya mũmbirarũ ũmwe ũrĩa nĩ gavana Ferdinand Waititu. Aratarwo atĩ mbara ya njohi ĩkĩrutio kũrĩ anyui na endia yaya kwaga umithio, andũ arĩa mĩcinga yagĩrĩire kũrongorerio makĩrĩkana nĩ arugi na mĩthondeki. Njohi njũragani ĩkĩrĩkana ĩngĩhotomio nĩ thirikari nene ĩngĩtacũkia ikinya rĩa kũnina spiriti iria cingĩragio Kiambu ciumĩte Muhoroni, Uganda na Tanzania. Ũhoro wa source ya spirit ĩrĩa ĩthondekaga njohi ĩno kũrĩa yuma Muhoroni na kũrĩa kũngĩ, na corruption ĩrĩa ĩkoragwo ĩtuĩkĩte nĩ spirit ya export igacoka ĩgatuĩka ya tigũrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũcio ti ũhoro gavana angĩhota kũruta wika, no mũhaka ateithio nĩ national government, ateithio nĩ NIS na ateithio nĩ andũ arĩa makorwo thĩinĩ wa commission ya revenue. Those are the things that make somebody akainaina rũcinĩ atanyuĩte nyamũ ĩyo arainaina tarĩ mũndũ ona kwĩnyitĩra nde matiĩnyitagĩra no ekĩrĩirwo mũkundie yaingĩra system-inĩ rĩu nĩgetha atuĩke mũndũ. Angĩkorwo nĩekũhota gũtũrũmĩrĩra tũmuonie kũrĩa njohi iria njũru irĩ nĩ tũkũmuonia, no ithuĩ tũtigũraga njohi iria i thĩinĩ wa list ya thirikari. Ithuĩ tũtirĩ njohi tũrugaga, nĩkũra tũrugaga na oke tũnyitania nake nĩtũgũtwarana hamwe. Aikari a kaunti ya Kiambu na ũrũmwe metĩkanĩirie atĩ he bata wa kũhukia njohi, ũndũ ũrĩa matetĩkanĩirie nĩ mũbango ũrĩa ũkũhũthĩrwo, no kũrĩ taũni teno ya kĩbicoi ĩrĩa ĩna nduka 17
hoteli 6 na irabu 18 mubango o wothe nĩ mũnyite ũgeni. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩbicoi gĩa Komothai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.